Kihumano otagwo wauga ni ati kaunti ya Kiambu oringi ni guthitwo igutha na kuria mathaa maya ma kiroko aikari a gicigo mbunge gia Kiamba maracakaya kuhuruka kwa mbunge wao Paul Koinange uria urahurukire kana uria hurukire kiroko kia umuthi na mathina maumanite na murimu wa COVID-19 ngumenyithia ati mbunge kana Paul Koinange arari muikariri giti wa kamiti ya ugitiri mbunge-ini ya bururi na ni arakoretwo hi agitongoria maundu matiganite megi ugitiri guku bururi-ini na hi ngeraniria na amwe a aikari guku gicigo giki gia Kiamba matwire hihi no wambie na ritoria kutwire mbunge wa Paul Koinange uramuy atia wa mbere njitagwo Eric Mutura Mbugua ni ndi muikari wa guku Kiamba ni kunjikagiria kura na no kuo ngoragwo ndi opinion shaper na ithue mheshimiwa Koinange gikuo giake twamenya rucini rukugera TV-ini na mitandao ya kijamii ni undu tumakirie muno tondu ni muthuri turoe wina hinya u ni muthuri tutari twaigua ni murwaru no riria tugicokire twaigua ni kiguki giki gia COVID ni tumakire ni uhoro ucio muno na twakiona titheru uhoro wa COVID ni real na undu uria ithue turenda kwira andu turenda ikaria Kiamba aria tukwireirwo muno ni ati kindu kia mbere ni tungienda family ya mheshimiwa iheo gitio ihinda riri iracakaya iheo gitio icakaye mundu tucakaithie mundu witu na gitio ni tungira nginya andu angi magikomena meciria matiganite andu amamuonaga hiye mu siasa na andu amaikoro hi makirwa maundu ma siasa matigane na maundu mau thaici twambe tucakaye tondu ucio ti mutongoria wa itheru thiete ni mutongoria ura na giturwa gia security thini wa parliament ni mundu wikite maundu maingi muno megi security Kiamba hihi uri muririkanaga na maundu mariko thini wa gicigo giki gia Kiamba ni ndi muririkana mheshimiwa witu na gukorwo ni athondekete security guku ni upgrade police post nyingi muno ciatuka police station na ni acoka na improve githomo guku niwe mbunge wa mbere gukorwo agiaka high school maingi muno ati riu gutire mwana wa Kiamba ungiuga ndeguthie high school tondu guku ni nyingi muno koguo ni tukumurika maundu mo twa tumuririkane na maundu ma thayo na maundu ma kwinyihia ni mundu urari na humility muno ni mundu urari na utongoria wa hali ya juu muno tondu gutire mundu mangiraruire nake na koguo ni turacaka gikuo kia mheshimiwa Koinange na tukaiga family ihinda muririkane twina inyue na bururi wothe wa Kenya tugicakaya turirikane kwera bururi ucio ona kwera kiguki giki gia COVID gitweherere tutiriuma guthika mutongoria umwe tugathi guthika ungi kana tukaima guthika neighbor witu tugacoka ningi tugathi guthika uri ungi yuru wa kiguki giki gia COVID turera Ngai atwehererie kiguki giki thengio muno ni undu wa kwaraniria na Kameme TV hiki humo ngejetekiria njaria na muikari wa muico hi atwire mbunge Paul Koinange arari muikariri giti wa kamiti ya ugitiri mbunge-ini ya bururi hi ugitiri guku hana atia turore kamera okay ni hamari twa makwa jitagwo Samuel ndi muikari wa Banana na ndi mu biashara guku Banana ngari uhoro wa security rari njega muno guku kuma hindi ira Koinange aheirwo gitura giki gia security ni turakoretwo tuonete mabandiriko maingi muno wici ni ureherete na nginya matawa ni twikirirwo guku uguo ithuĩ tugutura tumuririkanite riria arari giti-ini gia security ugitiri guku Banana urari mwega fiu thengio muno ndi undu wa kwaraniria na Kameme TV kihumo acio no amwe a aikari gicigo giki kia ubunge gia Kiamba na nguririkania ati gikuo giake giukite o thiku nini tu thutha wa kuhurukia mbunge kana MCA wa Kabete uria wa wadi ya Muguga uria urakurikanite ta Thithia na ningi wiki ciumia nini hetuku thutha wa kuhurukia mbunge wa Juja Francis Wakape na kihumo angikorwo nduri na kiuria kingi njokie mwarokorwe menyithie mwiroreri witu ni tuguthie na mbere na kurumanira na ndeto ino hamwe na mangi maria meguthie na mbere na kwigariura guku kaunti-ini ya Kiambu mwarokorwe kihumo Thengio muno makiria Wanjikũ ni riboti yake hamuno makiria na tuthie na mbere na gutuma ndomiri cia macakaya kuma guku gwa Kameme TV tugathie na mbere gutuma ndomiri cia macakaya kuri nyumba na arata mheshimiwa Paul Koinange mbunge wa kuria Kiamba no ria urokire kuhuruka rucini rwa umuthi ari thibitari-ini wa Nairobi akiamukira urigitani kumana na maruru ma COVID-19 ni tuguthie na mbere na kumenyithia ciĩgiĩ ndeto yo Wanjikũ no athie na mbere guthiũrũrũka tuko tukinyitana na kio ringi akorwo gitumenyithia uria maundu maragithie na mbere mwena ucio mbere nene gumenyithia ciĩgiĩ water life ngumenyithia we urenda gukorwo wina tumae ni ukoretwo githinika ni mai ni marima ma mai ndugathinike ringi ni tondu Water Life International company iria hurani hari kwenja mai ma borehole guku Kenya maundu mena gitero kia East Africa makienja kuma borehole 1,800
na riu mena horo mwega ni tondu ni maragutoborera mai we ukorwo kiriha o kahora rire andu mathite na mbere kuhinyirio ni maruru ma COVID-19 uretwo borehole malipo pole pole. Riu ndwagirirwo ni kumakio ni mai brotini yaku mugunda-ini ona kana mucii aca ni ukorwo gitoborerwo mai uriage o kahora na yo line etana nene hathie kuria Ruiru Town Water Life Building kurigania na Rally Market na ni ugukorwo kianire nao ningi no wananie no njira ya thimu kuhitukira 0722 730 626 0722 730 626 kana 0721 800 151 0721 800 151 na ukorwo gikimenya uri ukorwo giteithika. Water Life International, we know water is life. Mai ni uturo koguo araniria nao na nigetha ukorwo kimenya maukwenjera mai na njire hanatia. Farmhold Ventures Limited nao ni maragwitira broti kuria mwena wa Matu. Broti ici ni cia 50 by 100 na ci kilomita 5 tu kuma Matu town na barabara-ini nene ya Thika guthie Garissa no cikuhiriirie barabara ya Rami na ni barabara ya Matu guthie Kalala town nino ni barabara iria tanyitwo gukorwo gikirwo Rami ica thogora broti ici ni ciringi 155 tu no ramba kuriha deposit ya ciringi 50 icio ingi urihe o kahora kuhinda ria mieri 6. broti ici ni njirigire na cina nginya gate kwina mai na thitima na no korwo kiriha discount na aria marariha cash ni marakorwo makiheo discount au niho ngukagira aria marariha cash makaheo discount ya besha makehererio tubeca tuiganona. Ni maratwara andu kuona broti ici muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi hatari marihi wabici ciao cikuria Ruiru Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank na no mahurire thimu kuhitukira 0703 55 44 33 0703 55 44 33 kana 0704 55 44 33 0704 55 44 33 na waranirie na Farmhold Ventures Limited guiding you to own. Nagi muno makira ndera tuthie kuria Murang'a kwi wa Mbui wa Mwangi akorwo gitumenyithia maria marathie na mbere na kuria kaunti ya Murang'a no ngorongome agikumenyithia ati ndio na ciringi 60,000 na nigukorwo ngenengereria mundu wito wa muthia ciringi 60,000 ndugitengera thiini wa thimu-ini yaku M-Pesa paybill number 4293934 4293933 account name marage kiugo jaza utume igana rimwe wihotane ciringi 60,000 paybill number 4293933 account name marage kiugo jaza utume igana rimwe wihotane ciringi 60,000 ndagika 15 ciokete imwe kwa imwe nginya kuria metumi ndigi maguru wa Mbui wa Mwangi ngonyite ogeni ni mwihoko wakwa mwithayo korwo gitutaririo ria account irakigariura Ithuĩ twĩ thayũ maina kĩhumo nĩ ngatho nĩ gũtũhe kanya tũkorwo tũkĩaranĩria ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ kaunti ya Murang'a na tũrokire itũra rĩa Gatũra gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatanga thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Tũkire gũkũ nĩ tondũ kwĩna atongoria kuma matũra-inĩ arĩa makoretwo makĩrora na maikia mbugi manjĩrara makauga atĩrĩrĩ kaunti ya Murang'a nĩ ĩbatiĩ kũruta mũtongoria thĩinĩ wa gĩtaro gĩa gatagatĩ. Kuona Uhuru Muigai wa Kenyatta mutongoria witũ wa bũrũri nĩ erekeire gũthiĩ rũtha kana kũhurũka thutha wa gũtungata a Kenya gwa kahinda ka mĩaka 10 arĩ mutongoria wa bũrũri. Magakiuga mutongoria ũgwĩtwo Peter Kenneth nĩ mutongoria wanaruta wĩra na nĩ oĩkaine no ndĩrenda tũcigue kuma nao ikinya rĩmwe haha gũkũ nĩ gwa Kameme TV rĩtwa rĩaku na njĩra nguhĩ nĩkĩ gĩtũmĩte mũgomane ha mũthenya wa ũmũthĩ. Thengi mũno wa Mbui haha rĩtwa nĩ Sako Ithaka Kimatu kana senior chief. Wa mbere nĩ tũkwamba tũcokie ngatho kũrĩ mũgathe witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ũguo atwĩkĩire nĩ atwĩkĩire maũndũ maingĩ mũno gũkũ Gatanga wĩra mheshimiwa witũ Joseph Tuati Ngugi nĩ tũrona nĩ atwakĩire mabarabara na thitima nĩ atwakĩire nginya mathukuru na andũ twĩ haha gũcokanĩrĩria meciria tukimenya ati ni turenda kwaria kimwe ta gicigo gĩa Gatanga na tuheane mundu uria unginyitira muthegi na ngwiciria no kumaigua maundu mothe tuna muhaha. Asante. Ni ngatho ukana nawe tuhe ciugo igiri kana ithatu ciegie kaundu kau mwina tukuthenya. Thengi wa Mbui na Kameme TV tukenete muno ni inyuĩ gũka gũkũ macinani na nigetha muthikĩrĩrie mawoni maitũ. Ithuĩ nĩ tũcokeirie Uhuru ngatho na tũgakena muno tondu nĩ arĩkũrĩkia tamu yake ya mĩaka 10 na nĩtũramũria na gĩtĩo ithuĩ ta rũrĩrĩ atũtigĩre Peter Kenneth atuĩke mũtongoria witũ wa gũkũ Mount Kenya na
na nigetha ona kibikibi kana ngari ici kimukua motoki yake ikire rũĩ rwa Chania na nigetha tuone maendeleo na tondu mundu ucio ndakoragwo na corruption ndari ungumania ndari na maundu moru etukanitie namo no etikirike ni kabira ici ingi koguo ni turauria His Excellency etikire tu manyitane na murathe maturehere Peter Kenneth na nigetha tuone maendeleo bururi mugima wa Kenya. Tuiguaga Kenneth ukamuthuri ungi tuiguaga Kenneth ni atigire ruta wira muingi muno Gatanga na nikio muramuiyukia hihi ni mawira mamwe mariku Kenneth atigire eka guku Gatanga matumaga mumuririkane na mukorwo nginya mukiendekithia atongoria gitaro gia gatagati. Mheshimiwa Peter Kenneth riri ari wathani ni atwakirie thoko nyingi cia Gatanga ona barabara cia Gatanga ona ningi uthiwa na mbere wothe wa Gatanga wonekire hindi ya leadership yake na nikio turoria thirikari ne kugerera muthamaki witu Uhuru wa Kenyatta tondu riu erekeire kuinuka ri mundu uguo twa PK angimuona na murehe haha ri ni guteithia muno horo igiri ruriri tondu maundu ma president areko muthi agenda ya thirikari ni yabangitwo thiini wa vision 2030 hindi ya Mheshimiwa Kibaki na Peter Kenneth thiini wa committee kugo baba ici ciothe muona cigiakwo utongoria wothe ona uthi na mbesi agenda ya thirikari ri Peter Kenneth ari committee kugo tukona atiri angenengero gutongoria andu a ruriri na bururi uyu ri tondu angithi kundu guothe kwi ruriri ni ekwaria na thikiririo kugo nikio turahoya muthamaki akiinuka ri atutigire nake mundu ungitongoria bururi uyu na ningi twaria Gatanga ri tuna atongoria ingi muno makiria na tuna kinya murathe na ndonire rĩu murathe hindi ingi andu angi mokite haha gutira ati murathe ni aturehe andu angi kunigetha mathuro no turoneka tari otho cia ruriri tondu murathe ri uguo mauga ati niguo eka maundu make ri tiguo guthiaga tondu thaa ici thank you muno makiria ni karia kuria makienda mubunge Peter Kenneth anakorwo mubunge mwena ucio akorwo agigethugwo gukorwo ari we mutongoria wa gicigo kia Mount Kenya ni wega muno makiria thank you tuthie kuria county ya Nyeri wa Ngugi na kiararia cigie murimu wa COVID-19 na ni thiete na mbere na kuhotereria nginya thibitari mwena ucio no reke ciume na wahu ni tondu wikao niwe wi county ya Nyeri ngunegereria mwaro wahu ni mwihoko wakwa wi thayo githutambirie kana githutambukiria makiria uria Nyeri rekegariura Nigatho Maina wa Kihumo cirauga ati igitemagwo rukomo kimenya ningire ni njui to ni ndikire guku ndirakihoko kiri mwega thenya wa muthi Maina wa Kihumo ndiakorwo ngirora muno makiria murimu wa COVID-19 kuona muthenya wa ira kana gukinyiria hwaini wa ira kaunti ya Nyeri irakoretwo ikiandikithia andu makiria 67 aria maraikorerwo maigithimo na makioneka mari na murimu wa COVID-19 na nikio Maina wa Kihumo muthenya wa umuthi enda ukiaririria ndeto icio kuona gicunje kia 50 hari igana kia arwaru a murimu wa COVID-19 kaunti-ini ya Nyeri raheo rira mathibitari-ini matiganite kugu kaunti-ini ya Nyeri thibitari wa Mount Kenya Hospital uri umwe wa mathibitari mau kuona niyo quarantine center ya kaunti ino akuria Maina wa Kihumo Mount Kenya Hospital kwa ihinda riri iri na arwaru 11 aria maikoretwo admitted thibitari-ini ucio na arwaru atandatu thaa ici nio maraheo riera ria oxygen ni kuona ndio ria maundu maragithie na mbere na ukorwo magikita na kaunti-ini ya Nyeri kwina thibitari ungi ugitagwo Wildspan huko kaunti-ini ya Nyeri kuria kwina andu 17 aria maikoretwo admitted kuu andu 11 nio marakorwo makiheo riera ria oxygen arwaru 9 mari thibitari-ini wa Mathari na ana nio marakorwo makiheo riera ria oxygen na Maina wa Kihumo kaunti-ini ya Nyeri andu ni merutire na njira nene muno gukorwo magithecwo njanjo ino ya AstraZeneca na ni thutha wa mutongoria wa bururi governor wa kaunti ino niwe wambiriirie andu makiona governor ari serious kana ria Maina wa Kihumo twaragia nawe haria stage andu makiuga matiguthecwo na riu Maina wa Kihumo makiri ma andu maihurite mathibitari-ini matiganite center 10 nicio ciraheanwo njanjo ino ya murimu wa COVID-19 kaunti-ini ya Nyeri na o center ici ciothe gutire center thaa ici iri na njanjo ya murimu wa COVID-19 kuona ni thiru no tukiaria na ndagitari Nelson Muriu niwe munene kana niwe rugamiriire department ya ugima wa mwiri guku kaunti-ini ya Nyeri rauga ati ni maraniirie kana ni maikite ihoya kuri afya center makioneka ni maikoro maikiongererwo njanjo ino kuona andu o muthenya ona merwo njanjo ni thiru mari thibitari-ini mareciria cikirikuo na ngirikia Maina wa Kihumo nginyagia ihinda riri kaunti ya Nyeri no irathie na mbere na ukorwo ikiandikithia namba nene ya arwaru a murimu wa COVID-19 na nikio turathie na mbere na kwira andu makorwo makimenyera makirumira mawatho maria mekiritwo ni thirikari kugerera ministry ya ugima wa mwiri nigetha tukorwo tugikigitira na tukigitira andu aitu director wakwa na njira mathaa makwa ni mathira nigetha ikorwo igithi kaunti-ini ingi acio no monyuma na muthenya wa umuthe Maina wa Kihumo ndoke ngucokeria mwaro kuma kaunti ya Nyeri ni njitagwo wa Ngugi twina Maina haha mwaro ni waku
Makiria wa ngugi andu ni mathie na mbere na kwigita andu ni mathie na mbere na kuoya njanjo aria magwitikirika hari njanjo ni tondu kwigita ti guoya tutanathie kuria Naikuru ngoro gikumenyithia ati Western Shelters Limited ni endia ya migunda na protein na nimaragwitira protein kuria Juja Farm Kiambu County cia 50 by 100 na iriganitie na athi primary na secondary broti ici cie kundu kwina mai na thitima undu umwe na thibitari ni kundu guthiite na mbere kwina ngari cio kui wa muingi na barabara ni njega ni kundu kuratanywo gukura muno ni kuratanywo guko barabara na the Greater Eastern Bypass na nginya kwina wa vici cia county irakwo mwena ucio na thogora broti ici no ciringi ngiri 300 kwina marehi ma kahora na warikia kurihoka nengererio title kuna broti no muthenya hatari marehi mahurire 0727 200 100 0727 200 100 kana 0724 890 202 0724 890 202 kana masharafi cia okori Ruiru Town Gitoba Plaza third floor room number L20 kurigani na Fegi Cooperative Bank kana Juja Farm Center Arc Building ngorofa ya mbere. Western Shelters marakora invest today for your better tomorrow. Nareke gekwira wakavura Joseph arakuririkania ati tiganetha cia mwathani tutingire uturi umuthi tuturagio netha na ugo nigetha ukorokia mukea rugambiro thimu-ini yaku hihinye star 811 star 502 hash star 811 star 502 hash wa mukira rwimbo ruriko tiganetha tu ni ndaigwere tiganetha cia munyobi ikirio kiara iningiria giko ikiheridhikite gashua mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo Wakabura Joseph nie netha ndaigwereirwo tiga netha ingirio kiara-ini onawe netha uigwereirwo ungienda rwimbo ruu tiga netha rutuike skiza thimu-ini yaku oya thimu uhihinye star 811 star 502 hash oringi oya thimu yaku uhihinye star 811 star 502 hash rwimbo ruu rukuingira thimu-ini yaku thengio urathimwo ni Ngai onawe manotha waigwere warigaya weru nigite mwene niundu wa thacia mumiobi thengio muno makiria na ngicokereria ndagika ta 10 ciukite gukorwo gikunengira ciringi 60 jaza thie thimu-ini waku haria ha M-Pesa paybill number wikire 429393 429393 account ni mwarege kiugo jaza utumeigana rimwe ni ukwihotania ciringi 60 paybill number 429393 account ni mwarege kiugo jaza utumeigana rimwe uyihotania ciringi 60 ndagika 10 ciukite ni gukorwo nginengereria muhotani witu wa muthia ciringi 60 imwe kwa imwe riu tukorwo tukierekera kuria kaunti ya Naikuru kwa Ng'ombe wa Maina nigetha nake akorwo agitumenyithia mari agituhaririria wa Ng'ombe ngunengererie mwaro wiku mwena wa Naikuru. Thengi muno Maina Kihumo na kuma kaunti ya Naikuru mamwe wa maria tuko tukiumena na muthenya wa muthi ni ati ni kuri ni gutanyitwo ko gwitafanio ithurano cia thoko thiini wa kana thiini wa thoko ya Nasha na kuria edia amiariro thiini wa kaunti thiini wa edia amiariro thiini wa tauni ya Naikuru thoko-ini yukaine muno ta thoko ya Nasha ni umwe kwa magitafanio ithurano cia muthenya wa muthi cia gucagura atongoria aria mekwo makimatongoria kwa ihinda ria miaka 3 iria gukorwo giuka ni ithurano ikorwo igitafanio ikoragwo igitafanio oro thutha wa miaka 3 oro miaka 3 na umuthi ni matanyitwo kwa magitafanio ithurano ici onokorwo kuri na thigithigi kana kuri na njiri iri ciegemaine na ithurano ici kuna hi kana ini kukienda kumenya kana magire kana ini citikirikitio ni ministry ya ugima wa muingi guthii na mbere ugima wa mwiri guthii na mbere una kana nginyagia hauka cia ugitini citikirikitie maundu ta mako magitafanio orire kuri na ugwati wa kinguki gia COVID-19 thiini wa kaunti ino ya Naikuru marathi na mbere hi atongoria kana thiini wa endia onjoria thiini wa miariro ino matanyite gukorwo magitafanio ithurano ici no kwa magicagura atongoria 15 atandatu maria magitagwa section leaders aria gutongoria kuringana na thoko ikigayanitio acio angi maria atongoria aitu itiganite kuma gituro kia muikari gitio nginya gitongoria gituro nginya gia kiria kia mundu gwito youth leader kana mutongoria wa mbeu njithi ithurano ici kana mihango ino tuko tukirimena thiini wa thoko no ya Nasha nigetha tuko kimenya kana ikorwo igithie na mbere kana hihi mari na marwa moko magithie na mbere na mibango kuona muthenya wa muthi ndikite kumenya ati bugaru no ria ukorwo
ukoretwo witabania hau mbere kuria ithurano ici ikorwo ikirugamirwo ni kamiti ya utabania wa ithurano na mihaka bururi-ini IEBC umuthi matire thiini wa ithurano ici na endia nio marakorwo makirugamira ithurano cio muthenya wa umuthi ituko tukiumana thutha na riboti kumenya uria maundu meguthi na mbere na guikara ni thoko twana ko tugicera maita maigana ona kuma igo twakira mundu gutojo gwa Njoroge oro umwe na guko tukirania na igo na makoretwo makihamuritho thiini wa tauni ya Nakuru kuma na kuitana kinguki na gutherema gwa kinguki gia COVID-19 nimwe wa riboti atuko tukirumania na muthenya wa umuthi magithiaga na mbere ni ati thirikari ya kaunti ya Nakuru thite na mbere na kwandandura mibango kana mibango uheni wa njanjo thiini wa kaunti ya Nakuru na kuria icigo bunge ciothe 11 ihinda-ini cirikitio gukorwo cikiarirwo mitaratara iria andu makiritie miaka 54 na meguthi na mbere na kwamukira njanjo thiini wa thibitari cia kindu iria cietagwo sub county health hospital kana iria thibitari nene thiini wa icigo bunge na muthenya wa ira ni gukoretwo na andu aria makoretwo makiheo maugi kana magithomithio maabitha ugima wa muingi magithomithio uhoro uheani wa njanjo ino na kuria makorirwo makiurio makorwo makira muingi ni ati njanjo ino ndakorwo ikirigiriria we kugia homa ino ya COVID-19 indi ndakorwo ikirigiriria tu ugikihe mwiri waku mahinya maguturania na homa ino marathi na mbere o riri rimwe wa riboti atukorwo tukimena muthenya wa muthi riboti igi atungatiri kana atungatiria makanitha matiganite muthenya wa muthi ni matanyitwo gukorwo nao makiamukira njanjo ino ya kwirigiriria kana gwitiria homa ino ya COVID-19 mwana uria wa buriria na Nakuru ya irathiro na imwe wa riboti atukorwo tukimena muthenya wa muthi nigetha tukimenye kana hi ni megukorwo magikana megukorwo makandetwo ni kugithi na mbere na mundu megukorwo magikara atia marahanika riri kurakoretwo kuri na guoya kuri muingi wigi kwamukira njanjo ino no ihinda-ini riri muingi ni ukoretwo kiendetwo na kwamukira njanjo na kuri muthenya wa ira marakoretwo aingi makiyumiria ke magiteta ati mathibitari-ini njanjo ni ikoretwo tari kuo no ni riboti muthenya wa muthi ko tukimena kuma mwena uria ungi wa mwena wa buriria kuria ahunjia megukorwo makiamukira njanjo o nginyagia kuri thirikari ya kaunti ya Nakuru kumenya hihi mibango ni ya gutuma maabitha a ugima wa muingi thiini wa thibitari matiganite igukorwo ihana atia marahanika riri o bunge ya kaunti ya Nakuru kana MC thiini wa bunge ya kaunti ya Nakuru no makoretwo makiuria mibango ino ya kuheana njanjo kuria gitamburukio kuma ginya mathibitari-ini manene o nginyagia mathibitari-ini maria makuria matura-ini niguo gutigirira ati ona mukenya kana mukenya uria utegukorwo na uhoti wa kumagara guthi thibitari-ini cio munene wa gicigo bunge ni akorwo gikinya thibitari-ini cio munini uri hakuhi nake na makorwo makigitio kana makorwo makiamukira njanjo ino niguo gwitiria homa ino ya COVID-19 riboti ici cierikana ici thatu nicio tukimena muthenya wa muthi na tukorwo tugikwerehera mohoro-ini macio mangi maitu magukorwo makiumira no ihinda-ini riri thiini wa kaunti ya Nakuru no kwigitira na gwithemana na muingi kuria kana ikuria kwina muhotekano wa muingi nigetha tukorwo tukihota gwitiria kinguki giki gia COVID-19 macio ni motoi namo kuma kaunti ya Nakuru ngogicokia mwana muno gwa studio kuri mundu gutomaina kihumo kuma Nakuru geto wa ng'ombe wa Maina egwe muno makiria ng'ombe wa Maina ni tondu wa riboti ino tuguthi na mbere na gugieterera maria ugituhaririria imwe kwa imwe tuthie kuria Laikipia kwi muthoni wa Kiere na kiaramurika cigie wonjoria muthoni wa Kiere ngunengereria mwaro ukorwo gitumenyithia nayo Laikipia irakigario ratia Thengio muno ndirakwamukira wega Maina kiumo kuma guku county ya Laikipia na tauni-ini ya Nyahururu nikuo turi muthenya wa umuthi na tauria mwiroreri wa Kameme TV urakionera ni ati tauni ino ndikiri na maundu maingi maragithie na mbere kuona ati biashara nyingi ni igikoretwo andu makikundera gukihingura mathaa maria makihinguraga tene na ugakiona ati imwe cia nduka iria cikiri ha tauni-ini ya Nyahururu ni igikoretwo ikihingitwo ni undu wa maundu matiganite andu amwe makiuga ati biashara ni gikoretwo ikimahinyiriria na njira nene na muthenya wa muthi tugukinyitana na mutaramu uria ugikorwo gitwira hihi maundu magitaria atia guku kaunti-ini ya Nyahururu kuria gicunje kia 85 hari igana kia andu kana ikari a Nyahururu tauni makoragwo meigeire biashara ciao kuona ati gutikiri na kungi kana facility nyingi iria magikihota gukwarika ukanjariria na ritwa ni Kameme TV live nĩ ngatho mũno kwĩ mũthikĩrĩria na rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Kahũra wa Mũraya ndĩ mũtarania wa maũndũ ma biacara na miradi gũkũ Nyahururu na nĩ ngwenda kwaria maũndũ megiĩ ũrĩa maũndũ ma biacara ma affectĩtwo nĩ ũndũ wa COVID-19 kuma rĩrĩa COVID-19 yambĩrĩirie andũ aingĩ nĩ makoretwo mahinyĩrĩrĩkĩire mũno na ũritũ wa COVID-19 na mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo no ngo nĩ hutĩtie arĩa me igũrũ nĩ koretwo ihutĩtie mũno ahũri a biacara na nĩ ngwenda kwaria maũndũ matatũ marĩa ahũri a biacara mahutĩtio namo ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ mahutĩtio na wonjoria wao ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ nĩ mahutĩtio na mĩikaranĩrie gatagatĩ kao na andũ arĩa metanĩtio nao na ũndũ wa gatatũ nĩ mahutĩtio kĩmeciria kĩwonjoria nĩ atĩ ũtonga wa Nyahururu nĩ ũkoragwo mũno wegemeire ahũri a biacara tondũ maũndũ maingĩ marĩa mekĩkaga Nyahururu mũthikĩrĩria
nĩ maũndũ megiĩ wonjoria wa ũgũri na wendia. Harĩa andũ 100 nĩ ũgũkora atĩ andũ 85 arĩa me Nyahururu makĩruta wĩra wa biacara marutaga wĩra wa wonjoria wa kwenda na kũgũra na kwendia, na aya angĩ maheanaga ũhoro wa nĩ ũhoro wa services. Ũguo nĩguo gũgwĩtarie gũkũ kaunti-inĩ ya Nyahururu, onjoria magĩkorwo makĩhinyĩrĩrio mũno na njĩra nene nĩ gũkorwo gwĩkĩrĩtwo mĩhĩngĩka ya gũkiuma taũni-inĩ ya Nyahururu gũgĩthiĩ taũni ingĩ cia Naikuru na Nairobi itiganĩte. Ũguo nĩguo gwĩtarie gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, ngĩcokia mwaro mwena waku wa studio Maina Kĩhumo, andũ ha mũriũ wakwa Bishop Francis Wawĩra, yakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere, kũrĩ wa Maina Kĩhumo. Thangi muno makiria Muthoni wa Kĩere. Tukiuma kũu Laikipia tuthie kũrĩa mwena wa Kirinyaga nĩguo ngĩcoka njuke heane mbeca. Kirinyaga kwĩ Wainaina wa Kĩarie na ngĩakorwo agĩtũmenyithia ũrĩa Kirinyaga ĩrakĩgariũra. Mwaro no waku Wainaina wa Kĩarie. Thengi muno Maina Kĩhumo, na nani no ngĩende mbeca cio wĩna cio no Kenya mbenge kũhe cia arĩmi a macani. Na rĩu kũrakinĩka gũgĩkirie gũgĩkorwo na ngucanio gatagatĩ ka arĩmi a macani na directors arĩa makĩrũgamire kwa ihinda rĩrĩ matinga matiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kuona atĩ gĩthurano kĩrĩgirwo gwagĩtabanio tarĩki 10 kiumia gĩgĩũkĩte, ithurano ya gũthura directors arĩa megũkorwo makĩrũgamĩrĩra matinga maya ma macani. No ĩndĩ directors arĩa makĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ marankio gĩthurano gĩgĩtabanio, no arĩmi magĩthiĩte na mbere na gwĩkinyĩrĩria atĩ gĩthurano nginya gĩtabanio. Maina Kĩhumo kwa ihinda rĩrĩ ngĩetereire mũcemanio ũrĩa arĩmi makĩrĩ naguo magĩkorwo magĩkĩrĩkĩrĩria, na nĩguo magĩtwĩra maũndũ marĩa magĩtanyĩte makĩhanĩke kiumia gĩũkĩte, kuona atĩ mũtongoria wa bũrũri agĩkoretwo akiuga no nginya gĩthurano gĩa gũcagũra ma directors gĩkorwo gĩtabanio kiumia gĩũkĩte na nĩ tarĩki 10. No ĩndĩ directors makorwo magĩkiuga nĩ marahinyĩrĩrio kana thirikari ĩraingĩrĩra mĩhang'o-inĩ ya KTDA na magĩkorwo makĩhutia gĩthurano kĩgĩrĩire gwĩtabanio, magĩkorwo magĩthiĩ nginya igoti na gũkĩrũgamia gĩthurano gĩtigakorwo gĩgĩtabanio. No ĩndĩ arĩmi marauga no nginya directors arĩa mekuo kwa ihinda rĩrĩ makorwo makĩeherio nĩguo arĩmi o ene makorwo magĩthurĩra andũ arĩa megũkorwo makĩrũgamĩrĩra KTDA kana megũkorwo makĩrũgamĩrĩra matinga mao, kuona atĩ arĩmi makoretwo magĩthiĩ hathara o bonathi yauma magakorwo makiuga mbeca ciao nĩ irorĩra na magĩkorwo magĩgĩkua nĩ arĩa marũgamĩrĩra arĩa mathurĩte arĩa mamarũgamĩrĩra nĩ magĩkoretwo magĩkĩũra na mbeca ciao. Maina Kĩhumo macio nĩmo ndĩrarũmania namo kaunti-inĩ ya Kirinyaga na gĩkĩrĩkia gũkĩhanda thaa 7 nĩ kuongeranĩria na arĩmi aya, na hihi magĩtwĩre magĩtanyĩte gũgeka atĩa tarĩki 10 kũrĩa gĩthurano kĩgĩrĩire gwĩtabanio, na tũrakĩona icigo ingĩ cia bũrũri na gĩthurano gĩgĩtabanio kũragĩkorwo kwĩna ũgitĩri, no na ĩndĩ arĩmi aya no makĩrĩ gũgagĩkorwo na ũgitĩri o mũthenya ũcio nĩguo mĩhang'o ĩno ĩkorwo ĩgĩtwarithio na mbere na njĩra njega. Kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Maina Kĩhumo, nĩ ũndũ wa mahinda reke ngũcokerie mwaro mwena waku wa studio. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Thangi muno makiria Wainaina wa Kĩarie kuma mwena ũcio wa Kirinyaga. Reke tũtirĩhere hau nĩ tondũ wa mahinda maitũ, nyambe nengererie mwĩrori witũ ciringi 60 na nĩgetha na niĩ ngorwo ngĩwĩta mũthenya ngũkwĩrĩte ũthiĩ thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number wĩkĩre namba ya 429393 akaunti nĩ mwandĩke Jazo tũma 100 mũhotani witũ no James Mwangi 0702108. Mwangi kwerwo atĩa? Gũtirĩ na kaũru. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Rwai. Rwai, nĩatewĩkaga kũu? Ngode bundi wa mĩako. Okay. Aya nĩwe wehotania ciringi 60 rũcinĩ rũrũ rwega? Ndakorwo ndaciona. Thengiũ mũno makĩria. Thengiũ mũno. Kabisa. Thengiũ. Ameme tũre. Amen. Wega mũno makĩria ũcio kũrĩa mwena wa Rwai. Thengiũ ngatho cia mwanya. Hau nĩho tũgũtirĩhĩra mũthenya ũmũthĩ tũcemanie rũciũ rũcinĩ. Ngetwo Maina Kĩhumo mũcere wa mbere ya mũtaĩ. Meri Mawathani ndĩ wa Mwangi nake Maina nĩ yawa. Ngai akũmenyerere. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.